ithu tukaigua ruo na nikio twina ruo muthenya wa umuthi tukimutetera tukwenda Ndekurumwo na kumuhutia na tukurana nake moja kwa moja na Oscar Sudi. Ni mĩario ya aikari ya KIAMBU makimenereria mĩario ya mũmbunge Oscar Sudi hamwe na mũrunawe Johana Ng'eno ĩrĩa merĩgĩte kũrekereria na gũtambio nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa aikari aya maugĩte mĩario ĩno nĩ ya kwagĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩtĩo na ũguo makoria Uhuru kũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩbatiĩ. Tondũ twarega atumia nĩ morega taiga Uhuru Ndekurumwo taiga nĩ twaciarire tũthia matarĩ tũtwaciara tũkaigua ruo. Moretie erĩ aya gũcũnga mũhera kũrĩ Uhuru oro ũndũ ũmwe na rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na oho kũruta mũkana harĩo angĩkorwo nĩ megũthiĩ na mbere na gũtambia mĩario mĩũru ya kũnyararithia rũrĩrĩ rũrũ. Oscar Sudi ahe mama ngena gĩtĩo na oke mũherere nĩgetha na ithuĩ twĩcirie ũhoro wake kana tũkũmũtwara mbere kana tũkũmũtwara igoti-inĩ kana tũkũmuoha. Kũruma ngena arumĩte atumia othe tondũ gũtirĩ mũtumia na gatumia ithuothe tũthiaga bumuani na tũgaciara koguo angĩkorwo nĩekũrumana rĩngĩ tũkũmũtwarĩra ici nyondo ici onakorwo igwĩte ta ngengere agacionge. Ihinda-inĩ oro rĩu makoria atongoria othe kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mĩario-inĩ yao. Mũtongoria wothe wĩ gũkũ Kenya nĩ tũrenda othe matake responsibility kiugo gĩothe ũngĩaria ũmena ũkĩrũithie bũrũri ũyũ makĩria rĩu tũrorete hĩndĩ ya ithurano. Naruo rũhonge rwa ũthuthuria hamwe na magoti makorio gũikia ngono arĩa manyitĩkana magĩtambia mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ bũrũri-inĩ. Tũrera DCI atĩrĩrĩ tũrera magoti ma Kenya atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũnyitĩkanĩte atangĩrũithia bara ya gĩkabira rĩ andũ aya tũraiga mohwo inyuĩ mũkuga atĩa. Ndeto ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ajumbe kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũtongoria wa Ringi mbunge-inĩ ya KIAMBU Gideon Gachara makĩũria makinya ma kĩwatho gũtacũkĩrio Sudi hamwe na mũrunawe Ng'eno. Hana ta gĩcũgĩra ngũĩ ĩyo nĩ mĩario ĩtetĩkĩrĩtio bũrũri ũyũ na nĩ mĩario ithuĩ enyewe twĩta atongoria tũtangĩmĩtĩkĩra. Ũndũ ta ũcio ũraria mĩario cai akorwo akĩoerwo ikinya nĩ kĩama tondũ nakĩo kĩama nĩ gĩkoragwo na mũrũgamo nĩ gĩkoragwo na policy nĩ gĩkoragwo na ideology he kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire. Koguo nĩ ngwenda kũria mũhũri wa mũcarica wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa thĩinĩ wa mbunge akorwo akĩkinyũkĩria makinya mũndũ ũgwĩtwo Sudi na mũndũ ũgwĩtwo Ng'eno. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya KIAMBU Njoroge akoria mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ gũtacũkia ikinya rĩa naihenya rĩa kũingata Sudi kĩama-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkwenda kũria Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee oere ikinya Oscar Sudi o toguo kĩama kĩa KANU kĩuga nĩ gĩkuoera Ng'eno ikinya inene Sudi aingatwo kĩama-inĩ nĩgetha athiĩ akanegene enja wa kĩama. Tondũ rĩ hĩndĩ ũngiuga mũndũ arume mũnene wake arĩ o kĩama-inĩ mũrĩrĩ mwĩ kĩama-inĩ no nginya akorwo mwene mũnene na ũrĩa ũngĩ nĩ mũnini. Na tũkwenda kuona ũhoro ũcio ũgĩbuatwo na tũrũmĩrĩire mũno. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya KIAMBU ngetwo Wacuka wa Kĩarie.